Nĩ thikũ ya mũgwanja kuma rĩrĩa arigitani kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga magomire, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotomia mĩhang'o ya ũrigitani na gũtiga mũingĩ na mĩtangĩko. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa tũratũngana nayo thibitarĩ-inĩ wa Sagana sub-county, arwaru makĩingĩra ũmwe kwa ũmwe gũcaria ũrigitani matarĩ na ũmenyo wa atĩ gũtirĩ na arigitani a kũmatungatĩra, na macũngĩrĩro o mũndũ akahũndũka na kũrĩa akumĩte na gũthiĩ gũcaria ũteithio kũndũ kũngĩ. Rĩu ndĩrenda kũinũka, rĩu thiĩ ngakĩgũre ndawa ngĩnyuage cio iria ndakĩrĩtwo nyuage. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte kiumia kĩmwe kuma motungata marũgame thibitarĩ-inĩ ũyũ makoretwo makĩhinyĩrĩrio gũthiĩ gũcaria motungata maya kaunti-inĩ ya Murang'a. Na rĩu ithuĩ tũrateceka tondũ mũndũ oka gũkũ akoragwo kũhinge, tũrathiĩ Murang'a. Na Murang'a rĩngĩ ũngĩkorwo ndũrĩ na transport akorwo nĩ tani mũndũ mũgima kana mwana, tunateseka sana. Amwe ao makahinyĩrĩrio gũthiĩ gũcaria motungata ma naihenya thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, no na gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩrĩhĩra thibitarĩ cia andũ kĩũmbe tondũ nginyagia nyingĩ ciacio nĩ ciongereire marĩhi. Thibitarĩ cia private ciĩna goro gũkĩra nĩũndũ gũkũ health center nĩ makĩhingĩte, gũtirĩ ũrigitani ũrathiĩ na mbere. Kuma Sagana ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thibitarĩ-inĩ nene ya Kĩrũgũya, gũkũ nakuo maũndũ tũgakora matiuma ngũrani. Ĩno arĩyo mbica ĩrĩa tũratũngana nayo ya mũtumia mũkũrũ ũrĩa ũkũrũgamĩte nja wa kĩhingo gĩa thibitarĩ ũyũ atarĩ na wĩki, thutha wake kũingĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ na kwaga ndagĩtarĩ ona ũmwe wa kũmũtungatĩra. Amwe ao marĩ na ciana nini magatarĩria ruo rũrĩa mathiĩte na mbere na kũgerera kuma mũgomo ũyũ wambĩrĩria. Nona ndarebete mwana wakwa mũnini ngerwa ndiĩ private na mwana ũcio unĩkĩte kũgũrũ. Ndathiĩ private ndarĩbire 2,000 na gũkũ tũrĩ bagua raithi na ndĩarĩ nacio nĩ gũkoba ndakobire. Tuna thĩna tondũ akorwo nĩ thibitarĩ twathiĩ tũtĩthondekwa na kenjuge thibitarĩ cia Kirinyaga gũtĩ thibitarĩ ona ĩmwe ĩrathondekanwa, rĩu no thiĩre private. Naguo thibitarĩ wa Kirinyaga maũndũ matiuma ngũrani, kũrĩa gũgũkirĩte ki gũtarĩ ona mũruti ona ũmwe wa wĩra. Arigitani na manathi thibitarĩ-inĩ ciothe mwena ũyũ magomire magĩteta nyongerera ya mĩcara, kũhaicio ngathĩ kwa amwe ao, o ũndũ ũmwe na thirikari gũtigĩrĩra nĩ yongerera indo cia ũruti wa wĩra. Kiumia-inĩ gĩkĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ nĩ ararutĩire marigitari aya mũkana wa makorwo macokereirie wĩra kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia twerekeire kwaga ũguo matigithio wĩra. Ĩno nĩ thikũ ya mũgwanja kuma marigitari maigamĩro yao thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia mũingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari gũthiĩ na mbere na kũrĩa ruo rũnene, arĩa marĩ na ũhoti makĩrĩha thibitarĩ cia andũ kĩũmbe, gũkũ arĩa matarĩ na ũhoti ũcio magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga gũikara na arwaru ao thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.